Mĩhang'o yothe ĩhutanĩtie na thirikari na mbunge cia kaunti cia Nyerĩ na Kĩrĩnyaga ĩroretio mĩako-inĩ ya mbunge ici. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, MCA 31 nĩo mehĩtithĩtie mĩhang'o ta ĩno ĩgĩtwarithio na mbere mbunge-inĩ ya Nyerĩ, kũrĩa MCA 42 mehĩtithĩtio. Jambe no nyite guoya yaragia ũboro wa ma na ĩrĩ mwĩraga ũrĩa kũrĩ na wĩra nĩ ngũruta. Nĩ tweka ũndũ wa bata, ũndũ wa maana wa kuonania atĩ ta timu ĩmwe no tũiguithanirie atĩ no tũgĩe speaker ũmwe. Na thutha wa kwĩhĩtithio, ajumbe nĩ mathurĩte ma-speaker kaunti ici na anini ao, kũrĩa mũteti mũrĩmi athurĩtwo speaker wa Kĩrĩnyaga na kura 31 nake Njinaro Jamumu athurwo ta mũnini wa speaker. To make sure that maundu mothe mara county government ya Kenya irenda gwika guku Kĩrĩnyaga ni mahinga and ora tunyitane na national government. Koguo umuthi ni muthenya munene tondu twarikia kwĩhĩta ajumbe othe aria turathurirwo. Kaunti-inĩ ya Nyerĩ, ũrĩa onarĩ mũmbunge watetwo mbunge-inĩ ya 12 James Gĩchũhĩ akĩiyũkia ũhotani na kura 40 harĩ kura 42. Please accept my profound appreciation to you all for conferring unto me such honor. I salute my worthy competitors in the race and pray that we work together for the benefit of the county of Nyerĩ, for county assembly of Nyerĩ and the county at large. Mũteti mũrĩmi akĩranĩra atĩ nĩ agũtungatĩra mbunge ya Kĩrĩnyaga na njĩra ya thayũ, kuona atĩ ahũrĩirwo kura ciothe nĩ MCA aya. Mĩaka ĩno ĩtano tũkũruta wĩra hamwe nginya Kĩrĩnyaga ithere Kĩrĩnyaga yagĩre piũ. Oguo mahe confidence kũrũgama na andũ marĩa othe na ndĩ tũkũnyitanĩra turute andũ ma Kĩrĩnyaga wĩra, tutena haro, tunyitane na executive, tukiheanaga itĩo. Kaunti-inĩ ya Nyerĩ, Gĩchũhĩ nake akĩranĩra atĩ nĩ agũtungatĩra mbunge ĩno na njĩra ya thayũ na kũrĩeranĩire atĩ nĩ agũtigĩrĩra atĩ kwĩna thayũ gatagatĩ ka mbunge ĩno na thirikari ya kaunti ya Nyerĩ. Pleasure to hand over the instruments that are going to enable our new speaker to conduct his business in this county assembly. Honorable Speaker, I congratulate you and wish you the very best as you execute. Gatagatĩ ka MCA Kĩrĩnyaga arĩa mehĩtithĩtio nĩ Harrison Fundi ũrĩa wĩ watho wa kũigua na kwaria na kũrĩeranĩire atĩ nĩ agũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ihoto cia andũ arĩa marĩ mawathe. Watu wako na person with disability wanaweza, kama hajapata kazi wanaweza advocate in public ama youth kama wana kazi. Thutha wa mbunge kaunti ya Kĩrĩnyaga na Nyerĩ gũkorwo makĩhĩtithio, rĩu kĩbarũa gĩtigwo mwena wa gũkorwo makĩhingĩria mũingĩ wendi wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.